Ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũrũnga icũrĩ cia Thothaitĩ na kũhinga marima kũrĩa mbeca cia amemba a Thothaitĩ ici ciũragĩra, thirikari nĩ ĩkĩrĩire mũbango wa kũrũnga mawatho ma ũrũgamĩrĩri wa Thothaitĩ ici. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Thothaitĩ kaunti-inĩ ya Nairobi Dolphin Naremo augĩte thirikari ndĩrĩho kũhotomia ũrũgamĩrĩri wa Thothaitĩ ici, no nĩ kũnyorotha mawatho ma gũciteithia kũgacĩra. The reforms that we are now having in the cooperative movement are meant to make the cooperatives more stable, more self-sustaining, and to give members the confidence that their money in the circle is as safe as a shilling in the bank. You also need to see a more youthful team. I represent the youth in Laikipia, and so please, in that board, let that gap be filled. This youth team here actually have, or rather constitute 60% of our population. Arĩtie arĩ taũni-inĩ ya Nyahururu kũrĩa ahumbĩte riri igongona rĩa kũhingũra rũhonge rwerũ rwa Thothaitĩ ya Unitas ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtungatĩra mũingĩ na aigithia kuma kaunti cia Laikipia na Nyandarua. In case you have any issue, you don't have to run to Nairobi. We have an office here in Laikipia. Just go there and mention what is troubling you so that we work together as a team. The reason why these cooperatives were registered was to transform lives. We keep talking about going to Singapore. In fact, Unitas imefika Singapore. Tukuhingũraga branch itu rũhonge rwitũ rwa 34 na county ino ya Laikipia ni county njega muno ina potential nene, kwina andũ aingĩ aruti wĩra, andũ merutagira, kwina arĩmi, kwina andũ andĩke nĩ thirikari na private institutions, kuri andũ a biashara. Na county ino ũngĩmĩrora niwe tigarĩte na ng'ũndũ nene, kũndũ andũ mangĩũka magĩe na ũikaro, magĩe na ng'ũndũ nene. Tũreciria nĩ tũgũkora mũno tondũ wa kũnyitana na members itũ, ũrĩa tũgũthiĩ tũmakũrĩtie na ũrĩa tũgũthiĩ tũnyitanĩte nao, nĩ tũgũthiĩ tuongereire asset base ĩyo na nĩgetha tũhote kũhutia member na gũkũria member na kũmacenjeria mũtũrĩre. Atongoria na arũgamĩrĩri a Thothaitĩ ĩno maugĩte kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya ũigithia kũrĩ onjoria nini na andũ ethĩ arĩa sacco ĩno ĩmũrĩkĩte na nyota mũnene gũtungatĩra. Sacco ĩno ya Unitas kwa ihinda rĩrĩ ĩrĩ na honge 34 ĩkĩrahĩra gũkorwo na ũtonga ũtanyihiire ciringi birioni 30 ĩrĩa ikinyanĩirio nĩ amemba makĩria ma 400,000 arĩa maigithĩtie nayo. Ngiriboto-inĩ TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.